wa Gikuyu Mount Kenya region waugire tumaheaga mucere tukamahe waru tukamahe bebe tugacoka makongererwo mboga na tuboco tunini makendia icio ingi. Maybe you can expound on aciari a Gikuyu niki kiratuma kana na ciana cia Gikuyu cigakorwo na thina ucio muingi. Yes, tugira statistics uria cihana and it is a fact. Mwena witu kana Mount Kenya murimu ni tukarire muno mirire itu na mikarire itu ungirora mwena uyu ungi because nitukoretwo tugithina kugucerera andu acio matigiago muno ni mirimu na turaririria ha because andu acio ni mendete kuri irio njega na irio nditu na andu acio makwa mari aritu nginya miriro marorete andu acio matikora mathina maingi but ithu andu ana guku mwena wa Mount Kenya kwina haro nituka tukiroraga statistics sukari hana atia region fulani kana county fulani tukona irathia batita every day toni tutirenda kuri irio yakwagirire ta turenda ciringi muno ukona mundu ni agetha bebe nyingi muno arenda kwendia bebe ciothe atige ringi ikonia rimwe acoke mbingi kugura mutu. So you want to tell us twambie ku introduce raciari itu kumaguragira matunda thamaki na ona komera atiriri irio ici cia unduire kana ona irio ici cia ici nditu ni njega tuwe for example ta ngimeno ya githi andu ni mameregi arigiro nginya gicagi ni raikara muno riko matienda ikara riko muno tuma introduce ra nyeni nyeni macoke marie mboco marie thamaki bauga ati kahindi ka thamaki angira andu aku na ninge mwiga ukigwa nginya thamaki ngania ni kare andu maria thamaki muno and it is an advantage because hindi ya waririo wega na hindi ya kathifitari tutukirige murimu no wa gucema tukuheaga diagram iro ufati kuria carbohydrate nini uria ka protein kanini vitamins cikoro cie nyingi mai na matunda cikoro cire cokera ringi ni tukoragwo na thani ira tucoragira our patients right thani eno ri carbohydrate nini tuge ni ngimeo kana ni mucere kana ni cabaci protein cikoro cie nini to no turagibatara thini wa mwiri no ni nyingi hanini gukira carbohydrate then hena vitamin hena vegetables then hena kindu gitagwo mai maingi kana vitamins turacibatara cie nyingi muno thini wa mwiri because some of this mirimu na turakora twinayo omuthi uyu ira tunyita ni nginya thigari citu kana ringi immunity ya miri itu iri thi muno na nikio mathina ma mirimu no ko emege maingi muno because ona immunity ya miri itu iri thi muno. Yes. Haya riu riria turariririo horo wa lifestyle diseases na kuri andu mekwenda kumenya atiriri are they reversible yani ni honagu na ni ri kuihonagwo hindi yo kathibitari wina thina oro wothe na ukegwa itene thina ucio ni honagwo then hindi roka kuigwa kuga ati ndaigwira science is draigwa like 5 years ago ndaigwira science is draigwa like 3 years ago already tumeta it is chronic kana ringi no ikarete thina waku no gakurira thina wa mwiri waku but tugaga any time wona discomfort ya mwiri either ni kuigwa tora igwa tora noga either ni kuigwa tora igwa kiongo gyaku tagikiritu no igwa ringi mwiri waku it is not your normal body mwiri umenyerete every day you fati go check up. Another thing mirimu ino ikoretwo emingi wangeci tondu andu gimatithiaga check up very few people ono ngemoria thaisi na twiraga andu atiriri umuthi ndo kuhana kana wikarite ri you supposed to go for a whole body check up every year. Ukamenyaga nie thia mweri wa May wana uige mweri waku wa birthday uria waciarirwo nigu ndithia check up ya mwiri wakwa full body because ira mirimu no yamenyeka eminini ni honagwo thani hindi ya ikari tuigwa ati nyirite guthie check up 10 years ago mundu ariga watiri check up ru uthia kwi ndagitari na ndiraigwa no tukimenyerete guthi kuwa minute aruturo ni kiongo hindi ya ukakure nie ri you want a body check up ri tukwambe turore horo pressure yaku ire behave turore sukari yaku ire behave turore horo wa cholesterol yaku ihana te thini wa mwiri waku tukurora everything as in from A to Z turemura kura behavior you will have that record no the next year thibitari niga compare na no ngiwa nginya mirimu ta ya cancer kunu gutuka komionera wakora ringi harari na to cells turonekete tunini na turacino ringi wakoretwo ringi twambie gukura ringi twi stage 1A ni tugucinwo na thino cio thire but in hare mundu ukaga after 5 years hindi ya cells ciaito kire 1A C2A na ku yakora ringi already watwikire wina cells thini wa mwiri waku so in short ndenda kuga body checkups they are very important. Kuri kido ndagitari ugaga kaingi muno ukauga atiri people ignore guthimwo ga pressure na ni ura encourage ado aingi muno as young as you are uigire handu uthimwo pressure niki kiratuma ugi uguo kiure kiega muno wangeci tondu taithu Kawa Health ni tro introduce our triage na most of the hospitals you know do ucio na nikio ni wega hindi yo igwa mwiri waku wina thina guthi thibitari handu akugura dawa most of the hospitals ina kindu itawa triage uthio kamba karo pressure yaku ukaro thakame yaku ira hura ukaro weight yaku
na ni wega gukorwo twina that routine guthiaga kurorerwo because hindi woneka wina gathina ndio karorwo BMI yaku kerwa geci wongereire weight ugakiheo diet urafati kuria irio kana ringi ufati guikara ukerwo he pressure no yaku ni ra misbehave tufati korwo hano ni kugena undu ucio wa gufuatiria kana ringi kurumirira kurora mwiri waku hana atia na hau no kuhonera urenda kunjira atiriri people have kuri andu makoretwo drop dead yes ugagikora mundu tocio woria ndagitari tondu riu nie ndikio ni huragira mundu ngoria ndagitari mundu ucio ri aragikuire niki kana niki arekire ukaigua ari na pressure that means mundu ucio agikorwo aikarite na pressure thiku nyingi yes igakoragwo iroka na kamutwe yes kamutwe kanini akagura ringi pain killers aya no ndatugaga atiri mavoidaga guthi thibitari because the minute wakorwo naga pressure before kinyeta te nugo twika te no drop dead ni kaundu kaguthiniti thini wa mwira for a long time so the best thing hindi oigwa kaundu orogothe wa thibitari the minute wigira tire jira netethagia mundu muno it helps a lot and ikuheaga clear picture ya mwiri waku than andu aigua mara drop dead ni mirimu mingi kigwa ngara na kahoma kanini ni araguire ingiuga ni andu amamenyerete guthi kugura dawa over the counter oigwa kaundu kahoma kanini aigwa gathuri gatura hanini agiraga dawa over the counter na njugaga atiriri dawa icio ciho ciendio over the counter kana ringi chemist ni but yes no ni gere ungihota guthina prescription umete kuri ndagitari uthina karatathi wenderio dawa that is the best thing no to igwa kaundu ni kigatengera dawa thibitari kana kigatengera dawa chemist ni uru kuri undu ngoragwo ngiuga and it's very wrong kuri andu maybe no ma caution andu ugakoraga urathie thibitari ugatwika misdiagnosed kana ugakora tariu for example kuri mwanake wiriga kugwa hau gaitu ku nyumba yakagwo akigwa agitengerio thibitari ndikuga ni thibitari iriku atengerio makika maskani ke akiuga mwana kesho ndio kani agathie ringi ona backbone ni egonya menda ari kumwambiriria ma process o hau ri make akiuga atiri acha tutikumunthondekera gukureke tumutware Kenyatta inde itagwate ino ya haha referral athe ciro cindano ya ruakirwa inuke how do you know that guku ndirathi ndigutwika misdiagnosed kana how do you believe kana utogwika ate ndagitari it is tricky kumenya where you are ati nigo thondekora kwagiriro but also ni nyendaga gukorwo ngeri na ndagitari wenzangu if you don't have that calling ya guthondekana don't take it like a business na nikiro igwa andu ingi marakua kana ringi andu ingi marathi makahorera thibitari because ndagitari uyu enda gutuka ndagitari wa kindu giothe and well ni kuri general practitioners lakini ni andu trained on that area but now ungigwa we mwenyewe wigwe wina shaka tasio mathira thibitari makigwa asha it is always good to look for a second opinion kana ona ringi wigwe na case complicated tuge ringi nwe rohoro wa BP wena BP ri iguru muno kana ringi wena cukari ri iguru muno ona wewe ni gukorwo ringi we mundu mungi no kumenya atiriri let me look for another opinion because ugu ndaigwa mundu cia ndwarithia ri I think ndagitari ucio ndigo tarahengesha but anyway ndagitari reke tukorwo twi very systematic reke tukorwo twi na umundu hindira mundu oka korwe nundu ni arenda guteithio ungigwa mundu ucio hau tiho ndungihota kumuteithiria hau hakuri mutume the next level and also maybe also ugikushona madagitari to ndake no kigwo magutete like now you kiria kigenagia nawe ndagitari ni atiriri you carry your patient so personal yes uiguaga ni atengera na ikuru ndathianga nako you see kuri andu makoragwo maigite thibitari marauga ni ciao no tio makoragwo imagine maybe ugakora mundu arandika cheap labor they are not even in touch okay ndagitari ni mwega no ndari hwa thondeke maybe you can caution ndagitari enzako uhoro wa gutiganagiria arwaru na kindu kingi ona kumatiganiria ni tukwari uhoro ucio kindu kingi hindi ya murwaru oka kuri we hindi ora muthondeka murwaru ucio ni arihire kindu gitwa consultation would you mind murwaru ucio emenyete would you mind at the next kwira patient next patient nigetha webesa cia mundu ucio he murwaru ucio enough time mwerethere umwire atiriri sukari ri ni kuri hyperglycemia ni kuri hypoglycemia ni kuri hypertension ni kuri hypotension sukari waku hano ati mundu ucio anangiuma akore mundu na hau ne kuhota kumutarire ndero ni ndagitari atiriri no angemera murati ndandikiro ndero huthire dawa ici ona ndahota nginya kuelewa mwiri wake mundu ucio ri ona mundu ucio no akwe because oimaga hau ena doubt doi and believe you me not patient kwambia kuhona ahonaga nwa mwarania na ndagitari waku aiguaga that imani yambia kumuhonia na hari patient ungiuma na dawa aikoroke stairs akinya na shauji aligo
ndathiku ndiranyua dawa cia mũrimũ ũrĩkũ because angiona moka thibitari ndaramenya because angiona ndoe nginya signs cia pressure ni kuga ati angiona ndoe signs cia cukari ni kuga ati wamuhe dawa akua ona uri ati dawa ici ndiranyua ni cia kĩndĩra ati nĩngũnyua for the rest of my life. I want you to repeat that point tondu nie ni nyendaga handu hena hinya ati wauga mũrwaru ambagia kuhona ri mũrwaru ambagia kuhona right from consultation ona ti kuheo dawa ti guthimwo right from the consultation mũrwaru ũcio nĩakorwo akĩmenya atirĩrĩ nĩakorwo akĩigua atirĩrĩ I think my healing process has just started. Nĩekũhota kũria ciũria nĩekũhota gũtarĩrio ati ona kiuma hau nĩekũmenya ati dawa ici ndĩrahũthĩra ihinda rĩigana tondu cukari ũrĩa naguo rĩ nĩ hypo cukari ũrĩa naguo rĩ nĩ hyper na ngũhũthĩra ihinda rĩigana ũũ kana rĩngĩ oimaga nginya etĩkĩrĩte niĩ nĩngũnyua dawa ici cia cukari for the rest of my life out of the faith that ũrĩa ndagĩtarĩ amũhe from the word consultation. Yes. Toga uhoro wa cukari the rest of your life kunyua dawa which is okay tondu kuri andu manyuaga. What makes one kunyua the rest of their life na amwe kuhona kana kunyihanyihia dawa na cukari uthimagwo atia ugakimenya atirita riu iguaga maybe you can explain to us like a layman. Ndirwo cukari ndirwo wakwa we stable ndirwo what ndagĩtarĩ determine atia maundu macio mothe. It is a journey and it is a journey harĩ mũrwaru na ndagĩtarĩ a very tricky journey andu matamenyaga andu ingi no outside there ni kwenda kwaria na mundu ngĩkorwo ena condition ya diabetes kana blood pressure andu aya wangeciri hindi ĩrĩa mundu uyu ambia dawa andikirwo dawa iria andikirwo cia mbere atũraga agũraga dawa ici atũraga atumanaga chemist atũraga ariana ona he handu haria oi kaina haria aginaga dawa mutumia githo kwa mwiraga ati na unjoere dawa kwangania you know na karithiti gakuru kandikithwo ritwa haga ure dawa ici ona ngine magire na register haria na menyeka agira mweri 20 fulani agira mweri 10 na kindu very wrong. Why? And this is why we tuaga ngombo ya mũrimũ ũcio waku forever. Why? Because dawa icio uranyua uranyua dawa cia control condition you know. Maybe pressure, maybe diabetes, maybe anything else, maybe cholesterol, maybe obesity. When do you know at the nurse waku stabilizer if you don't go for clinic? Ukamenya le the nurse waku stabilizer. Ukamenya le ndagĩtarĩ dawa ici ũhũthĩre a lower dosage. Gukira uria wabirie nayo because ni thite ikurukite. Why do you have to use the same dosage? Sasa tutaki kulipa consultation. Why do you have to use dawa ile wabirie nayo 10 years ago? Let me ask you doctor. So kuri andu maranyua dawa cia cukari tha ici. Almahonire. Mathukia organs. Ona cukari wa stabilizer mathukia organs cia mwiri. Imagine. Atita ne mahonire. Ona no stabilizer. Ararehe thina ungi. Ararehe thina ungi riu ningi wa organs because dawa ile andikirwo the first day hindire birie ediro ena murimu pekine athire muthenya ucio emergency athire rege 20 ura tuthimaga cukari cukari wa stabilizer nginya ugiuka 10 ugiuka nginya 8 aturagira dawa ile anyuaga. Oh Lord. Ndari athi hospital because ndagĩtarĩ ni wafati hindire wa ho clinic ri thie clinic. Ugo ni kuga kwina different dosages, different medicine according to the journey that you are. Koguo ndagĩtarĩ no athia kwĩre atiriri aca dawa icio ntwambe turugamie kana aca dawa icio tuongerere kana aca dawa icio ri tukuhuthira ici ingi. Yes. We've had cases like those ones because tukona na cases tecio gwito thibitari mũndũ ũcio mwambie na dosage ĩrĩa mwambirie nayo rĩu mumurehaga mukamwĩra rĩu rĩ abatigane na dawa watch of your diet. Na o mũndũ ũyũ no harĩ ũngĩ wokire mokanire nake atũrameragia dawa every to nĩandĩkĩirwo dawa ciake cia mũthenya wa mbere clinic ndagacoka rĩngĩ atakenda kũrĩha consultation ningĩ atakenda kũrĩha fare na nĩahonire nginya no stabilizer. Yes, it happens because ona ingĩ sukari na pressure ngina mathina mangĩ they are triggered na condition ingĩ wĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na ndũramenya kana rĩngĩ nĩ gũtrigger kana rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũnyita sukari ũcio wambata kana rĩngĩ ũndũ wa kũnyitĩte pressure yakambata na rĩngĩ ũndũ ũcio wathira thĩinĩ waku. Healing is a journey. Yes, it's with a journey. With the doctor. Right. Yes. Joria terere, what is the difference between kuri mundu urathesha tondu tutikiui na mundu uranyua? Koguo kuri andu nginya methe utanacokia kiu difference. Kuri andu matwite methecerera batiaire gwithesha. Na ndabati gukora githesha no kuri ngitakona thire kuri ndagĩtarĩ nĩ angia mu drop ile insulin injections akora kenywa dawa on a lower level. Why do people inject na ngĩ makanyua dawa? What is the difference? Depending on sukari ĩrĩa wĩnaguo because there are many types na levels. Right. Na nĩkĩo twĩraga mũndũ na mũrimũ wa cukari rĩ you often supposed to gũkorwo ũgĩthiĩ kũrorwo levels ciaku na ũkorwo na ka booklet ona kwa ni pressure ona ũngĩhota korwo ũhotithĩtio nĩ Ngai rĩ have the machine at home. Right. Wakana na machine ĩyo mũciĩ rĩ nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ sukari wakwa mũthenya wa bata
no weciria ri hena news ndirahetwo ira weciria ri hena irio ndirarire ira weciria ri ndina kaundu karangia nikio hana u nikuhota guthiku explain ndagitari waku atiriri nyonaga cukari wakwa atuika triggered ni undu wa kindu ndirarite na ndarite headache kana you have a journey and then you have that chart najira mundu atiriri ukanaga chart ka ni ndikona wa gukarora me I will check on it angimatienda nginya korwa chart because ene hinya muno nyendaga mundu okena ona nyendaga mundu ni eta korona hote kana list of symptoms iria wina cio ndio taraigua wega tuthi one by one ni ngota gutariria ati no iwe naguo ni uyu na thina uyu uguthi hinda rigano ni gatatu ko tukiohoni and again mirimo no ya cukari ri it is very tricky mirimo no ya pressure na cukari ni very tricky most of the signs are the same na no gukorwo ringi ni cukari uri iguru kana cukari uri thi alright wambi kunywa dawa cia cukari uri iguru na ningi no ko ni cukari uri thi na most of the signs ni thia kunyitana. What is the difference na ya riri tondu riu we niwe mutaramu kuga ati ndirari na cukari we iguru na cukari ni uraguire what is that acio no igua turari horo wao aya na cukari uri iguru muno aranywa dawa urathie level ire yagirire ningi uracoka ningi uraikoroka watuka ru hypoglycemia kana ringi atuka hypo arari hyper ugestabilize the lame tuna turete anywete dawa rune nginya atuka hypo akabia signs cia hypo tondu wa riri cukari ucio ni ikorokire muno. Who is at risk? Both of them. Okay. They at risk. They are both at risk. Yes. Normally ona tandu ngemamenya murimu wa cukari ni kuga atia kana murimu atia kana murimu wa cukari ni kuga atia thini wa mwiri waku hindi ria waria kana wanyuo na mairi ti murimu wa cukari ti kuria cukari muingi ati ni urire cukari Surely. No urire giciko gia cukari waria ringi ni urire zina cukari nyingi muingi muno murimu wa cukari ni kirio raria na functioning yaku kana metabolism ya mwiri waku hindi waria kirio gethe waria either ni ngima kana ni mucere kana ni chapati kana ringi ona anything kana ni nyama ni ukoragwo na system ya guthuika digestion. Wonderful. Wagira digestion ri ni kuri kindu twitaga pancreas niyo yoyaga cukari ure thiini wa mwiri waku thiini wa thakame yaku ikeigira but when you have diabetes pancreas ni koragwo ifailite koguo cukari ure wina guo thiini wa mwiri ri ura circulate thiini wa thakame yaku. Hold on tuka confuse hold on turathi na mbere na kunyitana Dr. Carol Mwai agithi na mbere na tukutu explainira watu wangu ati nie ndikunywa chai wina cukari ni undu wa cukari nitokora tukirwo atiriri akorwo atwira cukari ni ndu na ni egutucokerera nigetha tumenye and I like repeating something auga atiriri wahota gukorwo ni wahonire murimu wa cukari na no uregutha ndawa ni ndunga nigetha ugathi over the counter na riu ri wahonire na riu ni organs ciaku urathukia it is good to go for a check up utige guthi kwirigitaga nigetha rugendo ruru rutikaraihe muno na nigetha ndagitari akwire kani ugutiga ndawa ndugathie kuraya ni turacokereria ni ngumwira ati ni ekutwira ati what is the difference between pressure na cukari kana diabetes na pressure ni undu umwe because ona tutimenyaga ndugathie haraya tucokererie Kameme TV muthigi wa ruriri ndukana ndukenemene no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Thank you. Kameme TV. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Hii no wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani ngugi wa karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake nĩ mũndũ amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mũndũ mwari ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara it's all about communication kwĩyaria kwĩitũrũra ũkahũtha ngoro yaku nawe ũgatigwo ũkĩbanga maũndũ maya no gũbangwo ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo good we wibange.
Hello tugacokereria na nä ikereka rä a kerä na rä a mwisho rä a gä bindi kä a riri na ũgima umuthi twä na Dr. Carol Mwai arathi na mbere na gå tå thomithia å horo wa mä rimå ya mä ikarä re we otauma na ithuä twakorwo atå thomithia mä rimå ya mä ikarä re nä kä na nä egå tå cokereria må rimå wa cukari nä ndå no nä nyenda gå cokerera atwä ra atä rä rä agä korwo wä na rå gendo rwa må rimå wa cukari ndå kerigitage wä wiki kana å kagå raga ndawa tondå ndawa icio nä ithiaga igacenjio ikanyihanyihio ikongererwo kana å gacenjerio nä amu kå ringana na thabarä yaku kå rä andå mahonire na no mathiaga thibita na no maranyua ndawa koguo ni wega uthie agikuyu atwira atiriri tigai kwiyenda muno ati ginya mukeme na mukatwika stingy ginya uke stingy ra we kuri andu meka furi makwite ni undu wa gutwika stingy turenda guthi kuriha consultation ni tu urona ta ndagitari uramuteithia muno ugagikora ni ukuire acoka uga aciari aitu kana andu aria megicagi kana onawe ni wega kuria kindu gitagwo balanced diet twambiririe kuiyukia irio cia ndurire iria ingi na twikire nyeni nyingi twikire proteins twikire to kuria starch theri tima micere ate cash crop ya Nyandarua ni mawaru turayo hau riu ri ndagitari wakorwo watutariria murimu wa cukari ni ndu murimu wa cukari ndoiga ni kiria uraria ni githia thiini wa mwiri ni kindu gitagwo metabolism kana ringi gituwagwo ni kuri organ yetagwo pancreas thiini wa mwiri wira wayo ni gwika atiriri hindi ya cukari ucio ingira thiini wa blood stream ni kuyoera wiyoyagira pancreas ikigatari gathito ikeyoera cukari wayo uria wagirire uyu ngitari mwega ri uyu ungi muingi kana uri ungi excess ri ugatuika waste ikeigira gacukari kayo yaigira ri hari hindi ukoragwo ringi ndurite breakfast na no uraruta wira ukaigua kuganirira breakfast yakwa thaa 7 tondu nyuma busy glycogen ira igiro ni pancreas ri ni erekagiririo kanini na nikioigua mundu na murimu wa cukari tondu na pancreas ndiraruta wira ri ni aguaga tondu agaga cukari urathiuruka thiini wa mwiri wake wa kumuhe energy ya guthie na mbere aya reke njokere nigetha unjirikane twanyitana nigetha tunyitanire na mwiroreri wauga atiriri cukari mwiri ni ubatara cukari pancreas yaku ri niyo thito ya cukari tumita glycogen cukari reke tuwite cukari pancreas yaku niyo thito ya cukari na cukari ungiingiha ri ni irekagiriria umwe gathie kiwango kiria yendaga nigetha riria urabatara cukari ucio na nduri naguo ndurite ri ikarekereria kanini ni ndanyita tuthiendere na nikio igua mundu na murimu wa cukari ri ni aguaga ni kwaga storage ire ya gacukari kare tondu tubataraga cukari ni waruga ndendo tware ri watukinyiria riri ndagitari irekagiriria kanini kana ika withhold riu ri ndendo twire atiriri gucokaga ni kutuika ni warwara murimu wa cukari niki tondu pancreas ndiraruta wira ni ferite kana ringi ndiraruta wira koguo cukari irio urire ri cukari thire blood stream ine wacoka wa uruta mwiri wati gutari na cukari gutire thito nduri na thito koguo nikio igua muri cira murimu wa cukari cukari wa murimu twamutheca ri thakame ino yake ri ndiri na cukari kana ringi nikio igua muri tukania tuka ena murimu wa cukari riu ni ndanyita pancreas iyo ri irwaragio ni ndu no conditions cia mwiri na ndu amirira turaririo horo ni kwaga balanced diet ni kuria uru igatuka ringi ni gufeel na nikifiraga ni ndu wa maundu matiganite organs ni ifiraga cia mwiri kuri ni ndawa ingi ni mikarire miuru angi ni gukorwo ringi nginya mena cholesterol iguru muno chemicals indo nyingi muno stoma maundu makorwo happen but no hindo rigo tukiuga ati ni mirimu ya mikarire mire turaria ri ni ithukagia organs cia koguo riria wathie tene ni hora uga atiriri pancreas ino no iripiwo hindira wamenyeka tene no ta handu hothe hagite hena gathina hindi hamenyeka tene ri no hote kuripika thani tukorage ringi cukari cwa kunyitire 5 years ago pancreas yathire ithukite every day igifutha igituka riu ndiri wira inemo ni tuga mundu cyo tukamunegia na murimu wa cukari but tungimenya tene thino no tuke no uthondekeke. Let me ask you, Daktari, what is the difference between pressure na diabetes? Diabetes turari horo wa organ yetagwo pancreas. No horo wa pressure turari horo kindu gitagwo cardiovascular kana ringi ngoro. Koguo murimu wa cukari unyitaga pancreas kana ringi ni wari gugu
or something pancreas no cardiovascular kana rĩngĩ BP ĩnyitaga ngoro na hĩndĩ ĩno twari horwa mũrimũ wa ngoro rĩ nĩ mĩrĩre itũ ũkagĩa na cholesterol nyingĩ so what happens ngoro nĩ ĩkoragwo ĩna stress nyingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa ĩrahũra thakame ikiuma na nja na ĩkĩingĩra ĩkoragwo ngoro nĩ ĩkoragwo ĩna stress nyingĩ mũno ĩkĩhũra thakame kuma na nja because mĩkiha ĩno nĩ clogged ina maguta maingĩ mũno ĩkahũthĩra force nene mũno kũruta nekahũthĩra force nene mũno kũingĩria because nĩkĩoretwo pressure tondũ tũkunderire mostly tũkunderaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo cholesterol na cholesterol kana mĩrĩre mĩũru nĩkĩ pressure ĩnyitithanagio atĩa na stress tondũ kũrĩ andũ meragwo mena stress na mena pressure one time or the other hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na pressure thĩinĩ waku kana rĩngĩ wagĩa na BP ũngĩkorwo rĩngĩ wĩna risk ya cholesterol mũndũ ũcio nĩ akoragwo na thĩna because the minute wagĩa na pressure nĩ ũkoragwo na mwĩrĩ waku kũhiũha no wagĩa na kũhiũha rĩ tũiga ũhoro wa outlet kana inlet mĩkiha ĩno ya kũruta na ĩno ya kũruta atarĩ na veins and everything kuma thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ nĩ ĩkoragwo na stress na tondũ already wĩna stress thĩinĩ waku koguo hĩndĩ thakame ĩno yumaga ĩna stress nyingĩ koguo nĩkĩo iguaga mũndũ akĩrwo atĩrĩrĩ hĩndĩ agĩa na kaũndũ karamũgia na ngoro ĩno yenda kũhũra na hinya thakame ĩno yenda gũteng'era thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ koragwo ina stress nginya guhora I get you koguo rĩ urenda kuga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ mũndũ wĩna pressure ndagĩrĩire kũheo stress yes tondũ hĩndĩ wagĩa na pressure thĩinĩ wa mwĩrĩ waku mwĩrĩ ũgĩkĩra nĩ ũtendaga kũhiũha kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ Patrick Githĩnji what is the main cause of diabetes and how is it cured ngwĩciria nĩ ũkũmũcokerera tondũ no arakiũri nĩ waroria nĩ mĩrĩre mĩũru nĩ ĩtũmaga organs fail kana rĩngĩ chemicals wa mĩrĩ itũ ona kana rĩngĩ ũhũthĩri wa njohi ĩkĩtuge normally nĩ mĩikarĩre kana mĩrĩre mĩũru nĩ ĩkosaga mathĩna macio angĩkorwo ti hereditary right yes mũndũ gwĩtwo Jane Wanderi aroria atĩrĩrĩ how can I manage blood pressure without taking medicines Jane Wanderi ngĩmwĩra atĩrĩrĩ this has to come from your consultant this has to come from me twikara thĩ nawe nĩ ngũhota gũgũtarĩria because ndingĩgũtigithia kana ndũngĩ manage dawa ici ndũngĩ manage pressure no ĩrĩ igũrũ kana rĩngĩ all of a sudden tuge rĩngĩ ĩrĩ igũrũ mũno tutigete nĩ kũmanage immediately so it has to be a process ningĩ na dawa ũrehetwo nginya hakinya handũ ndagĩtarĩ akwĩre atĩrĩrĩ ime stabilize no tuĩke atĩrĩrĩ no tũmanage na na diet alone so ndingĩhota kũmenya kana ĩrĩ igũrũ mũno doctor for the journey yes wauga it is a journey right tondũ no tũkorwo rĩngĩ ĩrĩ igũrũ mũno tũmũtigithie dawa ĩingĩre irio-inĩ it's a risk right yes is diabetic type 1 reversible yes it is wow when known at early stage wow it is nĩtũĩ diabetic type 1 type 2 nĩ nyingĩ no hĩndĩ ĩrĩa woka nĩ ngũhota gũgũtarĩria atĩrĩrĩ type 1 no ĩtuĩke reversible before ĩthiĩte mũno angĩkorwo rĩngĩ nĩ amenyeka immediately yes koguo ĩclassifyagwo kũringana na andũ rĩu kũringana na nĩ nĩ gũthima menye kana ihana type 1 type yo no njũkire ngwĩre na ningĩ ona science nĩ itiganaga nĩguo maybe as doctors nĩ mũgeragĩra mathĩna ta marĩkũ rĩrĩa mũrarigita andũ aya a mĩrimũ ĩno ya wĩikarĩre yes what are the challenges surprisingly andũ aingĩ twĩna cases cia infertility nĩ irehetwo nĩ mĩrimũ ĩno people don't know mũndũ tũraga njani agakwĩraga atĩrĩrĩ niĩ period ciakwa cikoragwo ciĩ njega niĩ mũthuri wakwa akoragwo okay niĩ ngoragwo ndĩ okay yes it is one of the major causes cia infertility besides gwĩthia atĩ nĩ causes cia mathĩna mangĩ makoragwo na athuri because angĩ mokaga thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu kwarema because athuri nao kĩtuge ũhoro wa athuri mokaga hĩndĩ ĩrĩa rĩu gwathũka because na no tũrĩa ũhoro ũcio atĩrĩrĩ wa gĩcitwagĩa na time athuri aya rĩ aya mokaga kũgũra mathiaga kũgũra dawa ici cigũragwo chemist nĩ tondũ nĩ aremirwo nĩ ũhoro ũyũ rĩ magĩraga nĩkĩ na matambĩte kũrorwo thĩna ũyũ ndagĩtarĩ aingĩ makorwo nĩ itwaranaga mĩrimũ ya pressure na diabetes andũ acio matwaraga magĩra tũtawa koguo kũrĩ mũndũ ũngĩrigitwo diabetes maũndũ make marũgarĩ yes wow exactly wow yes koguo mathiaga gwĩthũkia na dawa icio magĩraga chemist na it's not a big deal it's not a big deal right na kĩrĩa tũmaga mathiĩ makagĩra dawa icio rĩ kĩndũ kĩa mbere very sad nĩ kwaga mũndũ wa kwaria nake tondũ nĩmenyerire kũgũra dawa ici harĩa agũraga rĩ ona nĩ masuggestagĩrwo nĩ andũ aya maramendete makamera atĩrĩrĩ na tondũ ũngĩrĩte dawa ici for a long time haha kwari no nginya ũkorwo wĩna thĩna agakĩmwĩra nĩ ndĩ na thĩna ũcio because most of the time itwaranaga oro ũguo but now matigũraga nĩ kwenda
maguraga ni ndu wa kurigwo kuthi kwaria nao hathia kugera data ongera hand over the counter ri mwanake uyu ni ngumwira horo wa mathina mara ndina ma personal in fact ugaga te ndagitari it's very good to encourage a health bedroom talk with your woman kamwira atiri no guo ndaikia muthi wa muthi ndinaigwa ta hathi wega nigetha mukamenya then from there you talk it out tondu kuri andu nginya mehithagira atumia ao ni maranyua dawa icio yes and again angemekaga uguo ni undu wa riri ni menda kuhingia mabataro ma atumia ao but they don't have a way out now nikiduriga tiriri there's need for consultation and you should never get ashamed but this one will come on board hindi ya kuri ndagitari tukete nawe handle very private ni ukuhota kunjira ria maundu maria uragerera because those time twariririo horo ucio tukiuga athuri mena mathina macio makoretwo matakuhota rigio na thina wa pressure thina wa diabetes na ni ukoretwo kinywa dawa for a long time no gakona gathina kange personal tuge horo wa bedroom ukaimutuone they came in large numbers yes they did do you know why hale maguraga dawa counter ni hena andu aingire ndangihota kwaria horo so ona aguraga dawa ici ciake ndangi akamwira no ike oguo na wikira kau kange hau you know because mundu ni enda ciikiragirwo haha ni enda go perform duties ciake which is a risk nituriya na mahinda makwariria horo cio mungigeta so you're welcoming nigetha tuthie there other twariria arthritis hanini because ni lifestyle or gojeri you are encouraging men to come and face you and you talk we talk privately kamere uguo kamera-ini no yes ni joy athuri ngine makoretwo na mahinda makoro makinywa dawa for a very long time matakumenya megwika atia kana makwaria nao because ni undu haria uragura dawa the how to conducive muko mukiariria maundu maku personal but when you come we sit down on a personal base kana gitu kalethi tuli ithueri ni tukwariria maundu mau ni broad na ni juu ni mugutaithika right yes wonderful tajira tiriri how is arthritis a lifestyle disease arthritis generally ni kindu tutaga uric acid concentration in the body na uric acid ino ri ndiumaga hari kindu kingi yumaga na mirire miuru uric acid basically ikosago ni kindu gitagwo nyama nyingi na njohi na nikio turiga atiri mathina maya ari most of the time maria ni tando amena kanyamu mundu kuhota kuria kilo muria ndoeri mukainamia na mwacoka mugakihura sherehe wega maisha no maya mukahura sherehe wega this is very unfortunate na ndo matipendo na kuria tunyeni ona maenda kuria nyama maria ndoeri haria macemanagia haria moyo nginya kuria kona nyama iria njega muno this is a risk na hindi yo ri hindi arthritis yanyita mwiri ni tukaga chronic igia kumenyeka tene tuge hindire ni riria ni riria ria na ria nginya na kironda na guku thiini kigia na mahira kigia na infection iyo ni arthritis again arthritis turagiririo horo wayo agina otoni mamenye ni kuri gout ni kuri arthritis ni kuri guturwo ni joint mundu cio agithi kuria nyameyo angeci akona gatawa meragia mbere ndagaturwo ni maguru but now ndramenya atiriri arthritis ni many types na waka kuri ni nguhota kumenya atiriri ni osteo ni rheumatism ni gout kana ni muthemba uriku arthritis ndu nginya icio arthritis ina type yes na tuturaga twendungaga dawa imwe medungaga dawa imwe na he gatawa nginya kameragio gakurigiriria ruo koguo wahota gukorwo uranyua dawa cia matu na ni maguru we na yo guturira thina ucio ndukahona yes na hindi oka kuri ndagitari ringi tuka suggest ni turore deeper tuhore bisa tumenya atiri ni ligament ithukite kiasi gani no ituke repaired if it is not repairable ni ugucenjio patio ithukite tweka kindu etagwo replacement yes ni undu wa gwika ora encourage today see your doctor see your doctor yes arthritis ni honagwo but ni kuringana na uria irite thiini wa mwiri waku kana uria ikarite thiini wa mwiri waku ugigitura na arthritis miaka 5 umeragia gatawa every day ona no wamenyerire one thing when risk ya guthukia nginya some of your organs thiini wa mwiri waku because ni ura overload organ ino na dawa o muthenya secondly we urakiria ruo but kakira kiraria na haria thiini wa joint iyo gigo spread na kiria makiria in a way that digituka reversible yes waugire ndagitari ni nyendaga okay insist hau muno ati ndungithi guthondeka lifestyle diseases githumo thondekaga andu aitu we are insisting on that is very true ni ona no go analyze mirimu ire igi tuthia guthondeka mwana wa githumo no go analyze nera thondekaga muno central ni thondekaga muno mwena wa ikamba-ini I can always analyze for you waugire kiria goko Mount Kenya ni lifestyle diseases totally kwagacia na lifestyle lifestyle mirimu ya cukari lifestyle imagine mirire tu yes
ona infertility cases no ni tukite out of board miene no itu miene ri ari ndio thondeka gatego gathe kumire yao isawa kumire yao isawa okay kabisa tumauluru tumagia hamuno tumathira twa infections because na Nyanza the infection either because they are very active ketori oro no ko gwito nitukola torore muno goko gwito gutiri active ni moke wa me inactive ni undu wa mirire na ni gwithimira muno and you are still insisting on eating balanced diet just love yourself tiga kwendagia indo ciothe ugetigeria just love yourself and then have your time right tondu thiu nithu twakihangire muno nginya mathaa ma kuria na kuruga irio njega tutirenda kuruga irio nduri na time siraikara muno riko nduri na time tondathi ni gwetha mbia haraka kanyama we tondu kinyire ocereirwo have your time no gina time nginya check up because tuhangire nginya tukiaga mathaa time ya check up. Is there hope for Mount Kenya region? Yes, there is hope. Yes. Hope ya mbere ni this information turamahe. Kumera atiriri hindi atweka check up, hindi twa thibitarĩ kuna ndagĩtarĩ, hindi ĩrĩa twaga kũgũra ndawa muno over the counter ni rateithia na hindi ĩrĩa woka tene kwina hope. Yes, kwina hope. Yes, there's hope. Stroke. Is it also part of UGIMA pressure? Na is it related? Stroke ni related because ni matokeo ma pressure ino turaririria koguo stroke ri ona giukaga stroke iroka tondu stroke no maliumaga kuma thiini wa ngoro ni thina umaga ngoro koguo na ngoro ino yarwaririo niki ni mathina ma turaririria. I had mudureto win nigetha shokanirie sorry for interrupting. Win chira raugatria I had a hip replacement surgery and now I have a stroke. Oh ye dogitari, what do I do? Hip replacement no gukorwo ringi thina ucio no waingirire makiria kana ringi akorwo ena thina ungiataramia thina underlined because stroke yukaga na mathina ma ngoro na hip replacement turari horoa ni arthritis ya munyitete whichever kind of arthritis ikiria muno ikiria party muno nginya gituika no ikiria no replace that hip meaning no gukorwo hena gathina kangi kana ringi thina ucio ri ni waingirire muno. Okay, there is also another thing ohoro wa mathina ma tugiaga matugere gita arthritis igakorwo aseptic no ikorwo ina infection na infection ni yori igire thiini wa thakame na yabatie giko kiu ngoro wanyita ikorwo lingi wina arthritis na ni hagia kironda hau thiini giatuika septic ni kuga atiriri haha thiini hena mahira maya matukana na thakame hindi ria thakame irahurwo thiini wa ngoro yaku ri ithia batite nginya ingire ngoro koguo iraingira thakame ina giko ngoro no kuri undu mwendagitari ugaga there is still hope for anyone who is breathing. Yes. What will you tell this man? There is hope agikorwo ringi nekigire stroke ni sawa but all the same andu angĩ no stroke matithiaga check-ups because ni wiraga wike exercise ni wiraga wike ABCD na ngire mathiaga igatuika mild na ringi wanaona mundu ringi wagirwo ni stroke agikorwo agithi kwenda ndagĩtarĩ akirumirira ndagĩtarĩ ukona mũrucu ringi ni ahona ona kuri mundu ukwiraga wa ari na stroke na ona ndari na major stroke agi mari na mild stroke no ni akorio na mahinda mo maguthi kuona ndagĩtarĩ gwika therapy ndagĩtarĩ arakwira wakora mũrucu ni arugamire jani karugendo ka ndagĩtarĩ ndugagatigithirie ni kurikiriria turarikiria ni hahangi tutarakitia treatment irikuo yes hindi ria woka tene kana hindi woka kurorwo kana ringi wagia na njane na ndagĩtarĩ waku mathina maya mokaga after gukorwo ringi nwagia na thina haukaga thina kangi aside either ni horo wa kihiko infertility infections mathina maya ma diabetes ni marehaga infections thiini wa mĩciĩ infection itarathira yes motura muthondekagwo infection thiini wa muciĩ na atumia matuka very affected ni mathina ma koringi na nikio wonaga tari mundu agikathi thibitari bitukawa health. The first thing when you're doing triage no ndo gira triage no ngia turore nginya sugar ciaku cihana atia because no turi thondekaga infection thiini waku na ndukamenya atiriri ni cukari waku korogwo ri iguru hindi cukari wa bata ni uninaga immunity thiini wa mwiri. Triage ni kuga ha history yaku kurogoterwo history yaku kwero history yaku koguo tuoka kwa kawa tutingiraga gwe ndagĩtarĩ straight no nginya ungiamba ko check up ya mwĩrĩ nigetha ukingira ngukorwo ndina a view of your body nigukorwo ndina
niki urethe wina bica ya hari urambiriria mundu atondoka na mathina ma infection ni sukari uri iguru tondu wahota gukorwo ukuonete wa infection ucoke ningi ureherwo wa diabetes wambiririe kumuthondeka na wa infection nitukona clear picture of video that twambiguka consultation na tukame ona hindi ara njira horo wa infection kana njira horo wa infertility nituko tukirwa maundu mau mothe kana ngi no njira horo wa ndurahota go perform thina mucio waku nitukuhota kimenya atiriri there are underlined conditions kana ringi kwina mathina mangi related na mathina ma watorehera. What is your vision ndagitari thini wa tondu ni wendete wiro uyu waku what is your vision? What is your vision? My vision is to make everything better because nijwe maundu no macenjie. Andu mangiyumiria, andu mangiuka tumone, andu mangiuka twaranirie nao. Like I said, hope in every person. You must have faith. Na kwaraniria na mwaraniria na muhinguranira ngoro andu ni mekuhona. Wonderful. Yes. Tajira atiriri tuguka kuto ni ndirenda tuke thibitari gwaku ni undu wa maundu maingi na hihi tuguka guthondekerwo maundu ta mariku thiini wa thibitari yaku. Thibitari citu ni thibitari tuthondekaga mathina mothe na ni thibitari tukorwo tukirumbuia othina rothe ungiuka wina guo bora ni wikinye tutinda kwaranira muno na thimu kana gukura ati tugutumira dawa wikuraihu well okore tugutumira dawa tuguikwira thio thimiro kina ututumire tuhote ko tugukuhe dawa but ni tu encourage aga muno andu mafe thibitari ni citu tukitwaranirie na twaraniria ni tukuhota kuona njira ya ore tungihota guteithia. Yes, tondu ndagitari ugaga kuonana na kuonana na murwaru ni ukumurora nginya maitho one murimu wake. Oh yes. Atiriri hari mundu ukaga thibitari ena thina fulani tugere ngi ni muthuri no na igore kuria kwambia kwa ni nderaturo ni ukumwira ndayo ri hari no ndungi konetiro koguo mundu murari nake na thimu no murona na ri ona hindi ara tugere ngita mutumia ni okani mathina ma infertility hari ndo gukwira nie ni ndekete abortion nie ni ndekete ona na nduri mujaji to muri yeri it is very confidential no we murari nake na thimu ri ucio ni gukwira maundu mothe but you can always tell that your patient is not exhausted through your consultation. Yes. Kuri ndumwe wageni omuthi na kiria take home yaku omuthi and which is very strong. Wauga atiriri and it is very good na niweka wega ni kumiumukithia to ndi ndahota kumiumukithia ati murwaru amenyaga ni ahona o riria marikania na ndagitari. Yes. Tondu no ume kundu mangai uge mangai hati undu. We've had cases wagashi patient yakura atiriri ni mane ngohona ni mane ndahona ni ndagitari think I'm at the right place ure moranire na mundu ucio hope yabagia tha icio mwarwaru ahonaga ona tanyuite dawa ni kuringana na uria mwaraniria na wa muthomithia murimu ucio. Yes. So mukoragwo na branches kutondu ithuĩ no tutinde haha. Okay. Ni turi branch koro Kasarani. Right. Ni turi Ithika, ni turi Naikuru, ni turi kundu kuingi muno. Ni njira andu atiriri ekone Kasarani hatukoragwo ri ungihurira thimu we around Kasarani ni guhota gutari withika ni guhota gutari ha kunyona we ona Mombasa even abroad ni tukwaraniria kuringana na wana hurira thimu that is the only thing we need to do. Yes. Wonderful. Mere magikuona atia arafu geithia andu akirinyaga mere megukuona atia namba ya thimu page cia nyitagwo atia. Yes, page ito etagwo Dr. Carol Kawa Health. I don't know matumirire ni Dr. Carol Kawa Health. Yes, clinics ni tuko tukidrop a topic every day tukanyitana na ona njira nene muno na namba yakwa ya thimu ni 0726 331 747 0726 331 747. Yes. Thank you doctor for coming. Ndukugeithia andu akirinyaga na ugeithie mamu wanyu ndiramuonire handu muhoretwo mbica muri very smart. By the way your mom is very beautiful. Akadige kwa mamu wake. Wow, ni jamani malero ref tafari rero na thank you muno. Right. Akina mom and dad asanteni sana na aria maturira kirinyaga na kana arata itu we are very happy na nikugeithia muthuri wakwa. Mugeithie. Sorry. We are sorry then. Eje na njira hari ari mena mwanake weho mena ke etagwo Mathia ndamageithia muno na ni thank you muno wangeci. Right. Being here. Na nitwake na muno na ni thank you ni kuririkana muthuri waku. Ne so jade mundu waku andu ingi matiririkanaga so God bless you. Thank you for enlightening us. Ngai witu akurathime na wira wa moko maku na iroto ciaku ciothe irohinga in Jesus name. Amen. May God bless you. I wish not tuonane Sunday no ekiroka but tukoria na producer. No worries. Thank you. Etagwo Dr. Carol Mwai na geithie nginya mami wao. Mami wa ya kungaria ndakura. You are such a
beautiful woman na baba wao nginyagia muthenya wa Sunday. May the Lord bless you. Ngakuririkania ati gibindi giki kora kihaririirio ni J Muchai na ke director witu etagwo Chamu. Tugacokia ngatho ni undu wa gutwirorera na gutwenda na kuragia ciuria nginyagia Sunday. May the Lord bless you. Njitawa Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua ngwiraga ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Ndukaneire na ndukanemene. Bye bye. Mwah. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.